twitio ndari na nikio ndacokoro haha gukwira ni wega tigane we na tha ciaku oi maundu matingire mega ati kurituha mangire mathokanu etigane ngai yes katoge kereko ni ogo ni wega twire ngai ni wega ona no tukumwira ni wega ni atukinyia muthia-ini wa mweri wa muoria nyoni yes ni cionio ma na riu ni turorete gwiko tukiambiriria mweri wa muga acha mweri wa gatumu na gatumu afanye tulawe nana nego soka mabuku-ini ndire ciwa kidogo yes na tugagicoka wega tucokeirie ngai ngatho na tugagicokeria ngatho muthikiriria witu o haria hothe uri asante sana ngino ndwa gututua ceceni namba imwe getoga tonye wabogwe neno ni jamba karauna ngere mwenjerere ni yes muthuriki woneka wina gikeno ukira kawaida kana ndo ri Friday akiri Friday na ni mwiso ere ngororo wega aga mwiso aboti ukena hold mwiso no gusiri hold your horses ni thayo no wega gukenaga ni undu wa Jehova yes ni umuthi na museti ndekira musati sati no twawita musati by the way yes ohana ithabu kuria mathabu kana giuthi giki gitagwo kiandia ruru no godati ni muge boe kari no sati nguruta oigirire ni oigirire ndama ndama ithie gitutagitaga draft ona gwito no draft ona guo metaga kama muthako very addictive yes dikendete muno kana niti entertaining muno koru nega chesa no tidia u muthenya wothe alafu tuthega thia agaguthakithia getua ndaranyita agacoka akarutia ciaku haha tacirugite uguo iguaga gwikirie gakwira ndurie kau ni kuhendererio nigio gaikirio kangi ria gaka ukirie kau ukaigua kwaiga nani ngurio akuria muno yes ugo gikira sati no mutumia aku ndakaigua mwikira mathabu muno neke kale orekera ana mathabu kirini yes riu ira twa Thursday na Pastor Jane turakenire na turauma haha ndirathi no hekiuri tanoria ndiratumeiirwo ni mundu uratumire Pastor Jane hende ugite atiriri ask the hard questions first okay uria mundu mumenye wega umenye maundu make maria mamugiaga urore kana mukuingirana riu he kanda ya kiuririe icio ikirora makirora ni mekuiguana no yacokire mutumia arerutire kiundu kingi nyingi atariona arakorire mutumia ena hinya kinya kumukira muhinya uria ni ta tidai muno itawatea ndama hinya wa mwiri hinya wa mwiri wambira araturangu naguo kumwe lukadeo ni riambia gwitigira ni gwitigira aya kira kiramukirie ri arathambia nginya ciana na kara Ugo ndaratambukia guoko guothe na ombe akene wacohia njugumo utatira gutumia zote wikaranĩtie riu ri ithano riri hende araguthire riraruga kwene riu amwira tathi oye uhore ithano riu enda kulia pesa chini atia mutumia ina inyo no tikarania mundu atrangu guo niwe gatikarani ikarania na mundu we aramakire muno aya gege kiondo agahege de ogeigwa kiwendo kiho wone giki ni take ugwara kia koma aya kia ngoma ukaigwa ngaroke kuhurira githuri turike one yes na hiyo iko mostly ko mundu uria wona ukaigwa ngoro ya gamba hari mundu wonaga ukaigwa ngoro guo ya tatia thakame na nyambe ngwire agiko nduri waigwa kiwendo kiu wagi kuigwa ni kinyitaga andu a miaka iho andu anina nini ni miaka athianga na kuu ni mundu ni athia akamenyera ngoro ikana kayomoma kidogo koja kiwendo kiu kinyita tu teenager no igwa ni turenda kuyuraga yes na andu aya nina nini no agikondo waigwa kiundu kiu no gakigwa wi mukuru okay kaba ukiigwe tene
na taramu iga kiwendo kiu gikigwa wi muko no gikurage station yaku oge kunine tine jana mekiha tondu taru ena mekiha ya ngoro kuhura na ndu imagine kiwendo kiu giakunyita na 60 tawa kiboi ni gikumania never akali ona githuku ndiro na mwana ro agithuku na kahona by the way yes ona tiundo munene mwana kurora githuku no gacoda ikagerio githuku ona toni tutanywa soda twage tora githuku na kahona yes uroge githuku wina 65 nagia kumagaria githuku aya ona covid ciana cia kirwaraga ciana ciagitagwo super spreader ni uria ciratwarithia ni ithuĩ cirahe kokarage covid gakahona na gagutigira na gakahurana nayo na gagakorwo ge sawa gakone ugakua kiwendo giki kihano tagithuku kingi yes gatheti ya People Daily na gatheti na ndeto nyingĩ ini na tukwambĩrĩria na ndeto ĩno andũ maretereire mũno ĩno ya president ya muthenya wa ira president ni aroigĩte nĩ kwarĩria bũrũri na nĩ arokire na ararĩria bũrũri na nĩ wega mũtongoria kwaragĩria andũ ake amera maũndũ ũrĩa marĩ akera andũ arĩa mamũthurire mĩbango ĩrĩa nayo ya bũrũri na president no gwaragĩkire hwaĩ-inĩ wa ira nĩ arokire ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi nĩ ararĩirie bũrũri no ndathikĩrĩria Kenya ingĩ ngaigua tita marakenire maroiga maũndũ marĩa mareciria president egũka kwarĩrĩria nĩ ta president atanahutia maũndũ macio no president kĩrĩa arokĩte kũhana araharĩrĩria a Kenya arokĩte kũmera ndĩ na kĩoneki kĩerũ tondũ Kenya tũkoretwo na kĩoneki kĩrĩa gĩtagwo gĩa Vision 2030 ndĩ na kĩroto kĩerũ kĩgiĩ bũrũri ũyũ koguo nĩguo arokĩte kũmera na aroiga ira no kũhutĩrĩria kĩoneki kinyi nĩ gĩkũrugũrio mweri ũyũ tũrathiĩ tũrambĩrĩria mweri mwerũ rũciũ mweri 12 yes koguo Kenya tukoretwo na Vision 2030 nĩ kwĩnĩkĩrĩra of course ũtigĩtie mĩaka na president aroiga rĩu nĩ twambĩrĩrie kũrora beyond Vision 2030 nĩgetha tũbange kĩũndũ tiga tuoro manifesto ĩrĩa yũkaga ya thirikari tũkorwo tũkĩmenya ĩno nĩyo blueprint ya kĩbũrũri atĩ nĩ tũramenya ithuothe tũnyitĩte thabarĩ tũthiĩte kũ actually kĩrĩa president atarĩgiria nĩ kĩrĩa gĩtagwo strategic plan tondũ ona Vision 2030 nĩ strategic plan ona kambuni nĩ ikoragwo nacio ona mũciĩ nĩ wagĩ gũkorwo nayo anyway strategic plan nĩ mũndũ wikaraga thĩ akeyũria atĩrĩrĩ ndĩha ũkeyũria kĩũria ndĩha ndĩrenda gũthiĩ kũ kana nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrenda gũkinyanĩria ngwĩka atĩa nĩgetha nginye kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ ndĩragera njĩra ĩrĩkũ no mũndũ nĩ acokaga akeyũria kĩũria kĩngĩ gĩa bata nĩgetha menye ndĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ndĩonaga yes koguo gaka nĩ kaũndũ karĩa president arokĩte kwĩrĩra a Kenya arokĩte kwĩmera ũhoro wa kĩoneki beyond 2030 arokĩte kwĩmahe ũhoro wa strategic plan arokĩte kuga maũndũ marĩa areciria mangĩkinyanĩria bũrũri na maũtware mbere haha hena ciũria nyingĩ mũno tondũ o toguo ndauga strategic plan nĩ thabarĩ na ndoiga nĩgetha strategic plan ĩkorwo ĩna ũkinyanĩru mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩyũria ciũria icio ndoiga ndĩha ndĩrenda gũthiĩ kũ no nĩ yũragia atĩrĩrĩ ngũmenya atĩa ndĩ thabarĩ-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ rĩngĩ nĩ kĩoneki kĩa haraya nĩ thabarĩ ũrathiĩ handũ haraya ngũmenya atĩa ndihĩtĩtie njĩra ndangĩthiĩ kwanyu ngamenya ndahĩtũka kĩnone mani akĩrwo heana example njega mũno nĩ tuge wĩ Nairobi wenda gũthiĩ Naikuru ũkũmenya atĩa wĩ njĩra-inĩ ya Naikuru ũngĩthiĩ ũkinye Westland rĩ ũkamenya no ndĩrathiĩ ndiũrĩte wathiĩ wakinya Kikuyu rĩ ndiũrĩte no ndĩrathiĩ ũkahũkona nĩ Kikuyu no ndĩrathiĩ wakinya Limuru rĩ ũkamenya ndĩ thabarĩ-inĩ thiĩte wega biũ no ũkĩgerera maĩ mahiũ kana ũkĩgerera ĩrĩa ĩngĩ no nĩ tuge wakinya Naivasha rĩ nĩ wakĩmenya rĩu nĩ ũrĩmenya bas straight
nie no ndirathie Naikuru wakinya girigiri ndigikinyire no nä tågä å rathiä Naikuru wekora Machakos wone cia Kimau yahätũka wone cio Kimau kä u kä haro kä a ndege å rathiä Naikuru ä rä kå haha nä ho andå ngwä ciria maroreria ciåria makoria nä ma president nä aratwä ra å horo wa må bango na thabarä tå gå thiä ta bå rå ri no twä makinya-inä marä a twä njä ra-inä ya gå kinya thabarä ä yo tareke gå tarä ria hanini Vision 2030 yarä ya Kibaki na Kibaki ngai amå hurå kie hega that man was a genius Vision 2030 amä rehe rä nä amä kä rä ire kä rä a gä tagwo pillars akiuga atä rä rä ino Vision 2030 of course president nä akarugå ria yake nä agatwä ra no nä ngå kwä ra maå ndå marä a maratå ma ngorwo ndä na ciåria Kibaki akiuga Vision 2030 no twaruguria no mwaka ikorwo nyitiriirwo he maundu no nginya mekike nigetha tukinyanirie kioneki giki gia Vision 2030 undu umwe Kibaki oigire hindi iyo na bururi ugitegereria nake na agiteithia muno ni ati gatiba iri yari nguru no magatumiherie ino niyo yetagwo political pillar gatiba iyo no magatumiherie tondu gatiba iyo mutire kundu mungiathire nayo ni muohete gatiba iyo niyo yohete bururi uyu ndakwira bururi wothe wahanaga kabi moko-ini ma mundu umwe president ni oigaga ati muthenya wa githurano nie ni ndi naguo gutire mundu uyu niyo wahanaga IBC president angia kuoire akuhingire na akuhithe na gutire mundu ukamenya kuria wahithirwo na gutire mundu ukoria ona tiga uguo ona ndarahitha araiga ni detention without trial ati ni ndakuoha na ndugukinya igoti-ini ugutura ku andu takoigwa mwira hau niho mathire Kibaki akiuga tutingithie na mbere na bururi ndungikinyanira tutambite kurumbuia maundu ta maya ma ihoto cia andu na tugitikaniria undu wa mbere no nginya twitikire gutuika bururi wa kurumirira watho undu wa keri no nginya tugitirie ihoto cia andu na maundu maria mothe mokanire na gatiba njeru kiuria kiria ndira kio muthenya wa umuthi maundu-ini maya megie ukinyaniru wa watho ni gucoka tucokete thutha kana guthie turathie na mbere gatiba iria nguru iria yari na maundu ma detention without trial ni maundu mathukite tondu no ko tutie na detention without trial twina kiria kiretwo abduction tweheririe detention without trial tukimiri prisoner abduction actually gwira ndomwe ona kaba detention without trial ni woneki tondu ni mundu hari ari mundu ucio ni muramenye na thirikari thaa icio guo kwina andu maretha ciana ciao na matiui cienao borithi marorio makoiga atiriri tutiui no tithu twina tutiui no omanyitite ona borithi makoiga tutiui no kana ni kwanyita no migwate ujire tukinyite handu ati thirikari ni iroiga ndiui no nyitanite migwate akenya mekuria u giki ni kiundu Kibaki oigite bururi ndungithie na mbere twina maundu ma ati akenya maraikara mena guoya akenya ni maranyitwo ro uguo makahingirwo kiundu giki akiuga ni tucenjie nigetha bururi warahuke no muthenya wa umuthi tutingiuga he makinya tutacoketie muno ni gucoka tucokete na thutha maundu megie urumiriri wa watho mati maundu mangiro ati ni maundu optional ma ni maundu no nginya makorwo meho nigetha bururi warahuke hindi ria turaigwa maundu ma gunism hindi turaigwa njangiri ati ni iguka ikahura auria biashara auria ya biashara niyo marendo matware bururi na mbere no niyo maraikara mena guoya tondu no marekerio njangiri anytime maundu macio ati micemanio ya giuteti ni kuharaganio ni njangiri ironeka ikigitirwo ni borithi ati andu ni mekuhurwo me kanitha-ini ati nginya ciana ni kuhurwo ci mbathi-ini ya thukuru tutacoke haha Kibaki oigite ona tuke na kioneki kieru githaka atia gutire handu turithie tutambite kurora maundu maya Kibaki oigite maundu ma national unity maundu ma accountability maundu ma public participation macio no muhaka tuko tukimekirira koguo o genius wa Kibaki still ha no roneka public participation ni thaicio gwe gatiba-ini no gwikago ga public participation tutekumenya gakwiruta ho ati ona andu ni meka public participation makoiga tutikwenda finance bill na ikahetokio igacoka ikero ni kuhitukio na MP magioka kuhitukia finance bill yo makoiga gorai maguta maigwa mena goro kana mwenje manyu iyo ati riu niyo public participation ucio ni undu wa mbere ni hali na kiria gitagwo social pillar ari social pillar Kibaki oigite atiriri bururi ona tukiovangagira ndungithie na mbere akenya matena maisha mega na social pillar ha hena maundu megie ugima wa mwiri bururi ndwakagwo ni andu arwaru sure mutingiaka bururi ukimenyaga ati ndwari imwe tu niyo
ati akenya me only one sickness maharagane na kuharagana muharagane mwike harambe kaundu gaka twendaga tukorwo na system ya ũgima wa mwĩrĩ ati mundu wothe na kĩota na maundu ma universal health kia na maundu macio mothe ati mundu wothe no te gukora kiamukira utungata wa ũgima wa mwĩrĩ thibitari-inĩ na to nginya mundu athinikane ati tondu ndangihota gukinyaniria maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ yes gaka niko kaundu karia Kibaki oigaga bũrũri ndũngĩakwo nĩ andũ arwaru bũrũri ndũngĩakwo nĩ andũ ahutu andu ni mambe marie mahune gukorwo na irio cia kuigana tucoke tukorwo ati andu acio ndia marwara andu acio ni mathi thibitari makarigitwo wega tarora thaa icio go twina SHA akenya wa moria uhoro wa maundu megi ukinyanirwo ũgima wa mwĩrĩ akenya ni marakaya ona tukorwo na kioneki giguka kihana atia tutambe tugurore maundu maya megi ũgima wa mwĩrĩ kioneki kiu gitingikinyanira tondu bũrũri ndugakwo ni araika bũrũri ũgwakwo ni akenya aya na gutiri akenya megwaka bũrũri maria hutu gutiri akenya megwaka bũrũri maria arwaru kiundu kingi ni kindu kigi githomo bũrũri gwakwo ni andu matari athomu ha social pira hari na githomo hari na maundu ma environment hari na maundu ma youth githomo ni kindu gia bata muno na tuthiete na vision ino ya 2030 niho tuigire aca githomo Kibaki tarora uria Kibaki na mbango mikinyaniru oiga githomo ni gia bata na bũrũri ndũngĩthiĩ na githomo ri agicoka akimenya githomo andu aingi matirathoma ni kwaga uhoti wa kibeca akirehe githomo gia bũrũri koguo ri nigetha vision ino yake akinyanire ri arehe githomo gia bũrũri acoka iga gia primary arehe nginya gia secondary Uhuru Kenyatta na akioka akiongerera nginya mbeca cia githomo gia secondary ikiongererwo to mbeca icio itiganite tugicoka tukiambiriria riu maundu ma guteithiriria arutwo aria marathie university muthenya wa umuthi githomo kihana tari guthinikana kirathinikana arutwo aingi muno twena mubango witagwo wa 100% transition arutwo aingi ni gucoka macokete micii tondu matirahota gwikinyanira aciari no kurira mararira nginya tweheretie nginya mbeca cia igeranio nigetha muciari ndagakinya handu gutwikete mwana ni athomire githomo gia primary acoka akinya hari ha gwika kigeranio ito tukwetwo na system exam based ati mwana ucio ndegwika kigeranio tugikirira maundu megie githomo thaa icio guo maundu ma githomo tutingiuga ni marathie wega tutacoke haria ha Kibaki ha kurumburia maundu megie githomo bũrũri ũyũ ndũgakwo ni ageni ugakwo ni akenya tutambe turore maundu megie githomo ona turugurie kioneki kieru kihana atia githaka atia Kenya ndĩngĩthie na mbere na kioneki kiu gitingikinyanira gitikinyanagirio ni andu akigu kioneki gukinyanirwo ni andu ogi maundu ma youth bũrũri ũyũ ndũngĩthie na mbere hindi ria youth mayaria na moimira bara ni kurathwo mararathwo gutiri hindi uhoro ucio gakinyanira pira ya gatatu yetagwo economic pira neno njuge no kone tugithiete wega economic pira yari na maundu ma girigasha tondu girigasha ni o sector ya bata muno ya ukuria wa economy yari na maundu megi manufacturing haha hena thina tondu ndaigua iganda 66.7% iroiga ni gufuta na irafuta na wira 65% ya iganda ndaigua ikiuga ati itireciria uhoro wa expansion ni irehaga mawira koguo haha no mwaga turore maundu ma ICT ngecira ni tuthiete wega maundu ma infrastructure nigetha Kibaki akinyanirie pira ino ri ambire gwaka barabara agiaka bypass bypass ici ciothe cia hingũranithie gũkũ agĩaka Thika super highway andũ othe nĩ monaga Kibaki maũndũ marĩa ekire ma barabara ndekaga maũndũ mau oro ũguo ekaga maundu maya arongoreirie kioneki giki giake kia vision 2030 maundu ma ICT nikio twagirira nyamu ino yetagwo Konza Metropolis na maundu ma financial services maundu ma mabengi na ndu koguo pillars icio ciothe kioneki kiariho cinyitane no riu kioneki giki nigetha gikinyanire ri gikanyitirwo ni maundu tukiuga ni tukuruguria kioneki kieru twambe twiyuria atiriri maundu maria mekuo Kenya ya muthenya wa umuthi ni mekunyitirira kioneki kiu tukuruguria erewe no uguo tu mucemanio ru ni uthire no ndirenda o kugwetwo maundu meri ma na ihenya wa mbere mundu uri uheaga Gachagua uhoro Mheshimiwa Gachagua ndiwe no no ya twirite akanetaguo aroigite president aroka kwaria uhoro wa kioneki kieru na aramitete vision 2060 gwiciria no ko mweri 12 ya utokana cenjio ndigakiringane no ni njokete kurora Gachagua akiaria horo tokwaria maundu maingi akoretwo agitwira ni makoretwo magikika koguo ni mundu we ni mwenyewe ni atwirire hene andu me thirikari ni mamuheaga uhoro uyu ni undu uroneka ni mawiho tondu ni atwirire na undu ucio uracoka uroka oguo koguo
kwera gacagua gikwera mutumia waku ri muritu ambia kugura ambia kugura nebi nitaguo nitaguo ucio ni wa mbere. wa keri na ndikucoka haha ringi tukiaria horo wa bururi gwitwarithia na mbere tutingiaria horo wa bururi urathie na mbere na bururi ugutonga na bururi ugutwika wa iganda hindi ya thitima irakinya handu ikahora bururi wothe toria kwari muthenya wa iyo national blackout tigo Kiambu ndo na right matani Kiambu na New York Kiambu ni ashainire muno tondu wa matagine kiri matawa macora no iganda ni irario horo wa mathina mari igereire hindi ino ya blackout umenya giki ni kiganda kirathinikana ni undu wa maundu mothe goro ningi wa keri thitima ino ona hindi iria itorite ina goro riu ningi ni ora riu na kaba ina goro ikuo ni ora ida kiganda ona kira thukumaga tondu riu ningi kiganda ni kigwatie generator kiagwatie generator petrol ni weyo diesel goro riu ni kuga gabaida karia karari kanini uronaga ni kahera kana ukorwo ndwi na generator ni kuga wikare uguo muthenya ucio he kindu utegwika he maundu utegwika na ona supplier ari utwaragira indo ciaku no kuona ni ukumera tutinahota gwika undu gutirari thitima ucoke wicirie ni iganda cigana cirahutitio ni ta blackout ino irari kuo no muhaka tukiaragia horo wa cioneki njeru tucoke magomano-ini ma njira na tucoke twambe tuthondeke muthingi uria ugutuma kioneki kiria giguka gikinyanire uririkane kindu giothe ona nyumba njega yambagiria na foundation foundation maita maingi ndionekaga tondu na nyumba foundation ri ihuthagira mbeca nyingi na ikaragwo ithikitwo na thi no nyumba iyo ndingirugama itari na foundation yo koguo no muga tucoke haria bara nginyo tuyurie na maundu mariku tugwika nigetha kioneki kiria kingi gigiuka agio twagirwo kwiyuria vision 2030 niki giki kiratwikire ugwati tondu maundu maingi mayo matina kinyanira anga maundu no ta maria Kibaki atigire ara muthingi he maundu maingi muno morire gatagati-ini ndarikia ndeto ya vision 2030 kendikie na uhoro wa mendekithia ma kamiti ya IEBC kamiti ya IEBC enda watho ugaruru nigetha watho wa live streaming wehere twehererio mutaratara live streaming ni haria twaikaraga thi wi mucii wirorire TV ukaigua gicigo kia ubunge gia Gacoka kina kura cigana mundu fulani tigacoka riu ni Obere North ng'ania gia ici cigataranirio ona presidential candidate antronire karau kiama kia DCP kina poto njega muno haria maratuonagia moimirira oria maratangatha uririkane ona ti kaundu kanene tondu moimirira maria matangathwo polling stations ni final koguo ni kuga ungikorwo wina andu aku na nyumba cia mohoro tukoragwo na andiki a mohoro hindi ire presiding officer anirira haria thiini wa polling station oiga coconut yagia kura ithano kana tuge to ndiguthuire ke nguongerere coconut yagia kura 5,000 wata kuaga ndirakomena ndakuhe ithano gutiro ndu gucenjia koguo no hote gutaraniria kura ici moime ngeona ngitaraniria ni undu wa itumi ciakwa ri ngietereire IEBC igakorwo igitutangathira itwire finally to nio mena hinya wa gutangatha moimirira ma muthia anyway no ni wega ngakorwo na ni ndiratwarana na mahinda ona ni ndiramenya uria kuri tondu kura cia taro itegwicenjeria handu hangi ningi urahithaniki na ni itigucenjeria handu hangi so gaka ni kaundu gakoretwo keho so IEBC gaka niko kaundu kari renda kehere ngoria atiriri ndume irendwo yuke ri irendwo yuke yake to ni ndume irarehwo ndume no irendwo eguneu tondu ni mundu uria ugunikaga no nduma no muici no mucaitani no muici muici no yo tendete otheri IEBC ndume no muri ni yaki umenye ndume yo ni yatumire andu magakimithora na uru muno 2007 2008 tondu twikarite oguo twitiri tutiramenya kuramenya ona gutire mundu woi actually twakinyira andu nginya chairman wa kamiti ya ICK ona akendara akiambia gutwira ati ndioi no muhotani ati me hafira aku ndioi ndiramenya kuria mari gituma kiu nikio giatumire kugia wagagu na kiundu gia ithurano gikogi kiundu kia wagagu muno IEBC mara propose matucokie hau for whose benefit etio magi gutugitira tumenye uria kurathie
actually ona utheria kiriguo mwega nigetha Kenya metikie process kana mutaratara ni wa waragania na wina utheri ndumekirire nyamu hau mone real time yes nitothie guthimwo thakame wiragwo ati moimirira tugakuhe next week tutigukwira twakwira thaa ici ni ukumaka reke tumake tuone ni uragwa reke ndiu ndume no rendo yake to haha hena nduma irareho ningiona ngakinyira handu kuria kana ni karauni iratumire tumake ithuothe maundu mambie gucenjia anyway mathaa maitu ni mainikira tugukinyia hau